Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Rigathi wa Gachagua akorwo akiuga nĩ egũkorwo akĩaria na mũingĩ o rĩrĩ kũrĩ na ndeto cia atĩ kwĩna mĩbango yake gũkorwo akĩnyitwo. Rigathi wa Gachagua nake arathiĩ araigĩrwo andũ kũrĩa mamũnyite. Maracoka ningĩ maramũrũmĩrĩria, maga kũmũnyita, maramũrũmĩrĩria Batonio kũrĩa gwake mũciĩ. Aya. Yes. Mũciĩ Gĩcagi? Yes, Gĩcagi kũrĩa wa wa Munyoro Munyoro. Na kũrĩa Karen ona kũrĩa Hurlingham. George Natembeya, mũndũ wa hakuhĩ mũno na Rigathi wa Gachagua, auma wa mbere gũkorwo agĩcererwo nĩ maabithaa a borithi a rũhonge rwa EACC, na nĩ twagĩkorwo tũkĩona ũrĩa gwagũkorwo gũkĩhanĩka kũrĩa mũciĩ gwake. Rĩu mĩario ĩkĩgiĩ Rigathi wa Gachagua gũkorwo agĩikio ngono, no nĩ agĩkorwo akĩruta statement mwena wake wa social media kũrĩa akorwo akiuga nĩ egũkorwo akĩaria na mũingĩ, na kũratuĩka mĩario Rigathi wa Gachagua arakoretwo akĩaria on Obina Live rĩrĩa aragĩkaga interview nĩyo yatũma DCI na NIS makorwo magĩathwo makorwo magĩikia Gachagua ngono, na ĩno nĩyo video ĩrĩa kũratuĩka ĩkoretwo ĩgĩtũma Gachagua ethanwo nake. If you're gauging If with that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here. 207 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya.